Kanjũ ya magavana nĩ yorotete ũtebebu wa ministry ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũhingĩra ritho gũkinyanĩria marĩhi ma SHA thibitarĩ-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Maya maratumuka thutha wa ciũria gũtumuka cia kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ ministry-inĩ ũgima wa mwĩrĩ na makĩria hoka nĩ gũkinyanĩria mũbango wa SHA na ndũmĩrĩri ya ũrĩa thibitarĩ cirarĩhirwo nĩ SHA ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo rũrenda-inĩ rwa SHA gũcuhũrwo. We asked the ministry to pay the claims on first come first serve basis instead of those who make a lot of noise or who claim more than the others. And I agree. When you look at the claims at the end of the month for the reimbursement of SHA, sometimes what the counties are being paid is just a fraction of what they have claimed. Is it the resources that are not enough, or is it that there are others who are being paid who are more aggressive than the county and public facilities? That is a question that the ministry needs to answer, but we will continue doing what is right. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale agĩtereba ministry ĩno mĩeri ĩtano rĩu orotetwo nĩ kwaga kũringia ministry ĩno mũkuru wa ungumania gũkĩrĩkana arĩa merungu rwa mathagu make matiraheo mahinya ma gũtwarithia na mbere iturwa cia ũrĩa kwagĩrĩire na makĩria arĩa mararũgamĩrĩra SHA. It is true that there is a big question in terms of what they are collecting and how much is being paid to facility, and that must be explained and we must see. And I don't know why it must be, by the way, the CS explaining. The Social Health Authority has a full board established under an act of parliament. It has a CEO who is paid huge money. Why can't they be the one taking responsibility to explain? Why the micromanagement of the system? That's a question that Kenya need to also to ask. But unfortunately, every time we see a small announcement, it must come from the Minister of Health. Makĩria ma ũguo thibitarĩ ingĩ 45 nĩ irũgamĩtio wĩra nĩ ministry ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire hamwe na ciũria thibitarĩ ya Kimathi Medical Services ĩrĩa ĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Guardian Hospital ĩrĩa ĩ kaunti-inĩ ya Meru na Manga Nursing Home ĩrĩa ĩ kaunti-inĩ ya Kajiado gatagatĩ kaingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.